Kaunti ya Nyandarua ikoragwo iroretwo iguru kuhonia muingi wa kaunti itiganite ona gutuika ica ikuhi gikiro kia irio gikoretwo gicokete thi kumana na ucenjia wa riera na mathina ma tiri. Nĩ kumana na ndeto ĩno ikundi cia kũrũmbũiya arĩmi moete ikinya rĩa gũcokanĩrĩria na gũthomithia arĩmi mwena wa Mũtanga wa ndini ya Kĩrĩita kũrĩa maugĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrehete maciaro. Maabitha kuma gĩkundi-inĩ kĩa Apollo Agriculture na anyiti itemi angĩ maugĩte kumana na gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩhe arĩmi nĩ mahotete gũtaũkwo bata wa kũgata insurance ya irio irĩ mĩgũnda-inĩ. Arĩa mathũkĩirio irio ciao nĩ mbura ya mbembe nĩo mararĩhwo mũthĩ kana makarĩhwo hathara ĩyo nĩ Apollo Agriculture magereire APA Insurance Company. Na sisi wakulima wetu wakipatwa na janga ya kama let's say kitu imefanyika, wamepoteza mimea yao, tutakuwa tumeweka kwa insurance kama janga likuje na tunawalipa, lakini maombi yetu ni kwamba waweze kuvuna kuliko hata ile furaha yetu kabisa ni waweze kuvuna. Mahinyĩrĩirio ũhũthĩri wa ndawa iria njega kũhũra irio, bataraitha njega, ũthimi wa tĩri hamwe na kũhũthĩra nenda cia kĩrĩu gũthoma njĩra njega cia kũgĩa na ũrĩmi mwega. Apollo Agriculture nĩ makoretwo mena ũhoro ũcio wa gũthomithia arĩmi nĩgetha indo iria mamahe cia gũkũria, nĩ mamahe mbegũ, nĩ mamahe fertilizer na ndawa, nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi ũrĩa mangĩkorwo makĩrĩma ũrĩmi ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩngirigaca nĩgetha mone maumithio mega kũringana na indo iria maramahe. Marĩtie thutha wa kũrĩha arĩmi ciringi mirioni 8 kumana na hathara ĩrĩa ĩramatũngire, mũbango ũrĩa arĩmi maũtũgĩrĩtie. Hathara ĩrĩa twathire hĩndĩ ĩyo nĩ mahotete gũtũcokeria, ngakiuga nĩ wega kũ Apollo, na nĩ ingĩenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ wothe hihi ũngĩigua ũndũ ta ũyũ rĩ na amenye ena thĩna wa ũrĩmi rĩ na harĩa nethĩ tondũ nĩ ithuothe twĩthĩ mũno, rita rĩrĩ twĩthĩ mũno tũtirahota nginya kwĩrũgamia. No ĩndĩ Apollo, wanyitana na Apollo nĩ megũtũrũgamia nĩ tondũ nĩ megũtũhe mbegũ, matũhe fertilizer, tũhande na mũndũ wothe one umithio wao. Na gũgĩtuĩka nĩ maciaro maitũ marĩ thĩ, na rĩrĩa makorirwo marĩ thĩ nĩ makoparetire na APA Insurance na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ to kwĩna marĩhi ma APA Insurance. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrĩita kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.